gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho muthamaki wa riri we utanogaga ni gwitwo gaturume ka uthingu we woigua kiriro kia andu aku andu no mahinga matu ni tondu witu andu no mahinga matu matigatuthikiririe andu no mahinga matu matigagututeithie Jehova no we Ngai nduri wahinga matu ni tondu witu Jehova ni woiguaga kiriro kia andu aku tondu tutinathoma scriptures ingi tukwenda guthoma thiini wa ibuku ria Exodus mwathani ukira Musa ni wiguite kiriro kia andu aku na no nginya uthio maruta Misiri na ruo-ini ruu maturaga ndaguthaitha igua kiriro kia andu aya aku ndaguthaitha mathikiririe ndaguthaitha manyamarure ngoro ciao ndaguthaitha Ngai aya maririte ni tondu wa ciana ciao ihonoke uramahonokeria ciana aya makuriragira nigetha magie na uturo uramahe uturo mweru Jehova aya mana kinya andu makaga uria mangika uramahe kirigiriro kieru mwathani ni twagutia na twagucokeria ngatho ni kuri hana maririte matuko maingi manyururitio ni penina makanyururio ni andu a family yao no Ngai no muthenya umwe gukiaga ugatuma Jehova thome wangia gwitanirwo iruga Jehova urotuma itura riri urotuma mucii uyu urotuma kihiko giki urotuma nyumba no Ngai gwitanirwo iruga Jehova ni tondu wa maundu maria gwikira andu aku ui mwathani ndaguthaitha maringirio kiama kimwe ndukareke mwaka uyu uthire hatari kindu megwateire ndukareke mwaka uyu iname matari na kindu kiao ndukareke Jehova umuthi mwathani reke kugie na haja umuthi reke kugie na umithio umuthi reke kugie na njira kuria mana nyururio kuria mana meneka kuria mana onaniririo kuria mana shamba kuria mana rumithio na ciana kuria mana rumithanio na ciari ao ndaguthaitha ndukareke maconoke ndaguthaitha umagirie maithori ndaguthaitha unyamarure ngoro ici ukirie kiriro kiao umagirie maithori gaturume ka uthingu ndoka kwaria ciugo ici ndeteri-ini uyu Ngai njoe mwathani ati teri-ini uyu ri ni kuria ndukugiria maithori ni kuria ndukuereria kiha yakarabagandarababoze yakayatabagandaribabose sharabayatabagandarib yakarabagandariba aige manageria biashara igathira manageria ihiko igathira manageria muturire ugathira no reke muthenya wa umuthi kugie na uira reke muthenya wa umuthi ugirie andu aku maithori reke muthenya wa umuthi kugie na muoyo thiini wa ritwa riaku itheru thiini wa ritwa riaku itheru ugicerera aria angi mwathani ona ithuĩ ndũgatuhetũke mwathani ni ndaguthaitha utugi warekererio muthi ni tondu ni kuraiguika kwina utugi waku Jehova ni kuraiguika kwina grace yaku mwathani ndaguthaitha ona ithuĩ ndũgatutigie utheri wega turume ka uthingu iguru ritikirite iguru ria andu aku manyamarure no honie ngoro ciao ukure ciana ciao na mĩciĩ yao na mawĩra mao na mĩtũrĩre yao na ngwatanĩro yao nawe na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ Ngai witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen and amen and amen. Thank you so much mureri wa Baruthi wa Thayo TV ndeci tukuingira ikereka riu ringi ya gukorwo tugiki ndenda ngeita maguta maya na tukiamura mugunda uyu na tukiwamura muthenya wa umuthi ndenda Ngai akuringire kiama na Ngai akugirie maithori na wothe ukugura mugunda uyu Ngai amugirie maithori na wothe ukaranga mugunda uyu na aria magoka kuonera aria makagura guku Ngai akamagiria maithori tondu ni mwihokeku na wothe urathikiriria kuria urathikiriria wi Kenya wi Nyandarua wi mabururi ma nanja kana wi kundu guothe kuria guothe murathikiriria ngeita maguta maya ona inyue Ngai aromugiria maithori mugunda ndenda kwamura na ndiutigithukania na uria wendeirie Mr. Maina na nigetha ndiunengere moko-ini ma Maina wa Maryland
na tondu arenda kwendia mugunda uyu tondu ni kuri hinya wa tiri, ni kuri hinya wa migambo, na ni kuri irumi, na ni kuri miario irekagiririo. Ni wega kugia na utauku tukirekereria undu uyu na tukiambararia kigongona giki nigetha turekererie utugi uyu wa kwendia mugunda uyu, na nigetha aria makugura magie na grace ya kugura, na nigetha Ngai amahingurire irathimo na njira miturire-ini yao. Ni njui mutikung'ang'ana kugura mugunda uyu, ni njui mutikung'ang'ana nigetha mwigwatire, ni njui ni mugunda wi rami-ini na nikio murona ngari, na nikio ndienda kurekereria grace iyo no mundu wa Ngai wi utari wegwatire handu, ndienda gwitikiria hamwe nani nawe twitikirie ati Ngai ni agukurathima na ni agugwika maundu mega. Nginya andu aya maroya video guku tondu marihagwo mucara towe no wagukaga makoya video makainuka na rukungu. Ni njui mucara uria murihagwo ni muiganiru wa kwigwatira nginya mukinyie kwigwatira kiria gikianyu, na tukirekereria utugi uyu ona inyui mwitanio na tiri ni tondu Ngai witu ni mwihokeku na ni agaithagia andu ake utonga thiini wa ritwa ria Jesu. Rekei tuhoe andu a Ngai na twitikanirie ati grace yo Ngai arekereria ya kugiria andu maithori, akugiria maithori na akuhe kiambiriria kieru thiini wa ritwa ria Jesu. Reke tuhoe na nigetha twitikirie Ngai athamake gaturume ka uthingu thiini wa ritwa ria Jesu, ni tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mwagiriru, na ni njui Ngai witu ni mwihokeku iguru ria maundu mothe. Na barothi tondu ni njui Ngai witu ni Ngai wa kuhingia ciiraniro, na ndirenda riua riria rituthe tondu nirio utheri witu. Na muthenya wa umuthi ni kuria turakorire maritwa manene nginya maretwo Starbuck na mangi maretwo Ibis na mangi maretwo Hayat tondu andu aria nimetikitie hinya wa maritwa. Umuthi twenda kuraunch mugunda uyu na uretwo Atlanta Highway Garden. Atlanta Highway Garden tondu wi highway nikio urona ngari irathie to and fro na ngwiciria gutira nina ndaika imwe ngari tahetukite haha. Twenda kwariria Atlanta Highway Garden muthenya wa muthi tugithi kumidedicate muthi Ngai agie na njira nego ciri na agiria andu bake maithori, andu aria othe nginya itura riri turi metaga itura ya kugiririo maithori thiini wa ritwa ria Jesu, na nirio riritagwo Atlanta Highway Garden, na ni njui Ngai witu ni agwika maundu mega ati itura ria kugiririo maithori. Oguo none barothi no kandirikana ndi mukuru muno tondu turaikaranga tugigakinya matuko ma muthuri uyu na mundu ugwitwo mwamwita u Queen Esther tugikinya matuko mao twire Ngai atiriri ati mwathani ni kwaragirwo itura ria kugiriria andu maithori. Na barothi ndienda gukwira andu aya nginya ithui Ngai ni atugiria maithori, ona we ukoretwo na relationship na maithori na muturire we na maithori na kihiko kina maithori, you will smile nginya ugakanya boka ujigwa TikTok ga smile, you will smile tondu mundu agirio maithori ri ndetia smile watheke niguo endi Ngai akugiria maithori na ngoro yaku igacira. Koguo ni itura ria kugiririo maithori na ni itura ria gutheka. Hallelujah. He muthenya umwe baba mataugaga ati ni ngatheka matura manjiguagira tha na mami no muthi ni thekaga tondu ni kuri Ngai. No tauga uria wothe urikinyaga haha guku gutire nginya accident ikoneka no na kuma kuu nginya kuu ati haha niho itura ria kugiririo maithori. Koguo waingira guku no urithekaga no nginya urithekaga ona kuhanda ati ugoka wina maithori Ngai agakugia maithori no gatheka. Ongigoka wina kiha gikeno gikaingira, ongigoka utitikanĩtie maundu maritu Ngai agatũma waingira guku thayo na maithori makinye muthia thiini wa ritwa ria Jesu. Atlanta Highway Garden nio tuoka kwamũrwo muthi gaturume ka uthingu ni twagutĩa ni twakugoca na twakuinamirira yakarabaganda rababoze yekerebe na mayata baganda thiini wa ritwa riaku itheru na thiini wa kiugo giaku thiini wa Ayubu 22 kwanjia mweri wa 28 yugite tukauga undu, we shall decree a thing and that thing shall come to pass. We are here to declare, my God, upon the Atlanta Highway Garden itura ria kugiririo maithori netuoka kuria muro muthi netuoka kuritigithukania na mwene netuoka kuritigithukania na maroho na ngai ciothe cianaria tiri uyu na maroho mothe
othe managiria andu kwigwatira tiri tondu aria othe makwigwatira guku ni makwigwatira thiini wa ritwa ria Jesu ni ukumaya uhoti wa kwigurira na wa kwinyitira tiri uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Rimayata baganda shatabayata baganda yakarababosekaya na ni tondu wa inya uria uete na wathani uria uete ni ndoka muthenya wa umuthi kwamura tiri uyu wathani wa Atlanta Highway Garden itura ria kugiririo maithori ririo tuoka kwamura umuthi nigetha tiri uyu tuonene kwi Mr. Maina na Mariradi Jehova Ngai na barothi wa thayo TV mwathani nigetha mawendie na wandu ayaku Jehova mawigwatire. Nindarekereria utugi waku, nindarekereria inya waku, nindarekereria uhotani waku, nindarekereria tha ciaku, nindarekereria utonga, nindarekereria mbeca, nindarekereria uhoti wa kwigwatira tiri uyu, wa kwigwatira tiri uyu, wa kwigwatira ploti ici, wa kwigwatira mugunda uyu. Nindarekereria grace iria tufuatie kuma kanitha-ini wa Gitengera wa Kingdom Seekers my Father. Maundu mothe turoka tukiaragia turakora mothe magikinyanira thiini wa ritwa riaku itheru ni tondu haria hothe uri maundu mothe mathikaraga wega. Na riu Mwathani Jehova nindarekereria utugi uyu kwa hinya na wathani uria uete ngeita maguta maya hinya waku ucuke Jehova. I dedicate this land. Haitatapika Mr. Maina, haitatapika wale watanunua shetabaya tabaganda. Nindarekereria hinya wa kwendia na kugura thiini wa ritwa riaku itheru Jehova. Na tiri uyu nindautigithukania na mahinya mothe, nindahoera andu ayaku favor Jehova megwatire tiri uyu. Na riu we Atlanta Highway Garden, I dedicate you today in the mighty name of the Father. Sherebena mayata baganda ribabozeka yata baganda sherebaganda rababozeka yata ba yekerebena maganda nindarekereria uhoti wa kwendio sherebena mayata baganda ribaboze thiini wa ritwa ria Jesu. Rimayata baganda riba nindarekereria uhoti wa kugura na kuona utonga na mbeca kuri aria makwigurira thiini wa ritwa ria Jesu rabana mayata ba rimazoka yataba reka mayata baganda. Na riu Mwathani turia turaga muoyo nindamura tiri uyu na nindautigithukania na mahinya mothe na ngai ciothe turia Ngai uturaga muoyo. Na riu nindadedicate tiri uyu na mugunda uyu uretwo Atlanta Highway Garden thiini wa ritwa ria Roho Mutheru sharabaganda rababuzika yataba. Na ni tondu wa hinya uria Mwathani uhete ndenda kukabithi Mr. Maina ni tondu Ngai witu wi mwihokeku. Mwathani nindagucokeria ngatho maguta maya ndaria kibari ndaria favor on behalf ya andu aria makugura mugunda tondu Mr. Maina ni augurite na already Jehova ni muirige na hinya waku ukonekana kumwe highway kana barabara-ini ya rami. Jehova nindarekereria utugi wa kwendia na wandu aya ukwenderia nindarekereria grace ya kugura. Ngai arotha ahuonya ciuma kona inya ciumaga huho irekererio tonga na mbeca megwatire tiri uyu megwatire kirathimo giki itura riria kugiririo maithori itura riria kugiririo maithori itura riria kunyamarurwo ngoro ciao. Na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe Mwathani turia turaga muoyo thiini wa thĩ ya kiroho na thiini wa physical world. Mugunda uyu ni wa direct and the CEO of Mariradi Mr. Maina na kambuni ino na nindauhanda over nigetha wendio thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ni twaurekereria. Amen. Wendio kuma umuthi. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen and amen. Atok tuhode. Oh my Father. Na ndarekereria grace yo barothi riri ni itura ria kugio maithori. Ya. Ona yo oka guku kwendia wina stress. Ande go ndina gikeno. No rigwa wina gikeno. And I feel that joy out now.
right now in the name of Jesus. Amen. Nejo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Koguo ũngĩgũra gũkũ wĩna maithori no nginya ũrĩkena. No nginya Ngai akũgirie maithori. Na ndineka ta andũ arĩa mekaga kara. This is a word of prophecy. I decree this grace. Ndakwĩra ikorwo ngũpostete 2 hours ago. Ora ndamaka mũno. Na ngĩposti nyuma maũndũ-inĩ makwa. Ndio ndikumenyete tondũ indo ndoka ngũkwĩraga atĩrĩrĩ. Ati ũraba nĩ kĩo ndakwĩra rĩmwe nĩ ũtangagĩrĩra irio. Wanjĩra atĩ nĩ grace ya Ngai. Tondũ ngwendaga kwaria ũhoro wa grace. Na itarĩ ndĩahunjia nĩ ugire atĩ ũrabatara grace. Atĩ andũ no magwĩka maũndũ mothe. No magũtunya indo ciothe. No matingĩhota gũgũtunya. The grace of God. Kana favor ya Ngai upon your life. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku amũkĩre ũgooci na gĩtĩo na riri. Na tondũ nĩ wa gwĩkĩrĩrwo na kwambarario. Ke tũcokie ngatho. Nĩ ũndũ wa ku understand the weight of the matter. Nĩ ndaruta sadaka ĩyo. Tatanĩrĩra hau nĩgetha rĩrĩ. Andũ mamenye atĩ nĩ hakũhutia hau ũganyanĩre hau. Tondũ rĩrĩ nĩ he andũ manjũragia atĩrĩrĩ. Mũndũ arutaga akĩanoithĩrwo mũgũnda. He kĩndũ werwo rute. Hatirĩ kĩndũ nderwo ndute. Bas, kĩu nĩ ndacokia. Ona mũtungata ndekũrĩ nĩ ngũhotha. No nĩ ũndũ wa ku understand the weight of the matter. Nĩ ndaruta igongona nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Ona ũngĩamateithio mera atĩrĩrĩ. Kuma wamenya thiri ya the weight of the matter. Yes. Andũ moranagia nĩkĩ mũndũ ekaga. Kamũko ndahunjie. Kamũko ndahunjie. Na kuma rĩrĩa ndamenyire ndioĩ tene atĩ ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ nĩ ũndũ wa igongona nĩ kũrĩ impact nene ũguo. No rĩrĩa ndamenyire kũu ndarĩ ndingĩcoka. Kũu ndarĩ ndingĩcoka. Na twĩragwo to understand the weight of the matter. Ndũgathiĩ kwenderia toro nyũmba ya milioni 10 ũcoke wĩre mũhunjia kĩmagana matano ũthiĩ nĩndacokia ngatho tondũ na Ngai matu-inĩ nĩonaga. Amen. Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Mwathani nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho. Wĩra wa igongona nĩ kwaria on behalf of someone. And your servant, oh Lord, nĩ aruta igongona rĩrĩ. Nĩ tondũ wa mũgũnda ũyũ Jehova. Na torĩa mũini wa rũmba raugire kĩgongona njarĩrĩria. Reke kĩgongona gĩkĩ kĩgĩe na ũhotani. Na gũtirĩ Ngai kana ngoma kana magongona kana mĩario kana rogi kana ragũri kana mahinya marĩa manarũa na destiny kana endia mĩgũnda. Ona arĩa mahĩtũkagĩra mĩgũnda-inĩ makaruta sacrifice nĩgetha mahinge kĩoneki na destiny kana kĩrathimo kĩu makona kĩrathimo gĩkĩ. Na rĩu Jehova torĩa tũraga muoyo ta ndungata yaku Mwathani nĩ ndamũkĩra igongona rĩrĩ na gĩkeno. Na nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ndarekereria gĩkeno na thayũ na kwendia mũgũnda ũyũ na arĩa makũgũra mawĩgwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Amen. Karibu sana thĩinĩ wa Atlanta Highway Garden. Rĩu reke ndue cira wanakinya haha nĩ nduaga macira. Wanakinya haha. Good. Karibuni thĩinĩ wa Atlanta Highway Gardens. Na kiugo kĩu highway nĩ tũtwĩ highway-inĩ. Mũndũ ũyũ ũkomeire highway na nĩkĩo tũrauga nĩ Atlanta Highway Gardens. Actual parody. Yes. Kenya be hoya apology kũrĩa andũ yothe nĩ tondũ hĩndĩ kiugo gĩgũthiana na mbere mahame gũthiana na mbere. Rĩmwe nĩ mekũiguaga rĩngĩ matiraiguaga tondũ nĩ manegene marame gũkũ ũguo. Ti kwenda nĩ tũikarĩte thĩinĩ wa Atlanta Highway Gardens. No na rami nĩ werĩkũ? Ino. Rĩu tũtiũta kũrũgamia ngari. Tondũ ũcio nĩ andũ marathiĩ cuguri ciao. Koguo kanegene kau mũkũiguaga rĩ nĩ ũndũ wa barabara. Wow. Onawe karibu gũkũ Atlanta ndĩ ũrokĩte gũtarĩ rĩtwa. Nida Ogere gũtarĩ rĩtwa. Asante sana nĩ gũkĩnyita ũgeni. Atlanta Highway Gardens. Yes. Ũrokĩte andũ mena maithori. Yes. Mũkũrũga ndũngĩingĩra na maithori. Aca. Ũrahurĩrwo harĩa ũtanaingĩra. Rĩu barũthi ona ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ. Itũra rĩrĩ andũ monaga tũkirĩte makarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ tũtararia kaĩ kũrathiĩ atĩ kana tũratigire kwendagia mĩgũnda nyambe ndĩmwĩrĩre o haha twaugire ũndũ ũmwe atĩ tũkĩmũrehera kĩndũ gĩa kwendia to kũrehe kĩndũ ĩnĩ to kũrehe kĩndũ ĩnĩ tũmwĩre atĩ gũrai nĩ kũrehe kĩndũ kĩrĩa tũramenya ona ithuĩ ngoro-inĩ citũ nĩ tũkĩendete na nĩ tũkĩgũrĩte na nĩ tũramenya nĩ gĩkũmũteithia na nĩ gĩgũtũteithia. Ta rĩu gũkũ niĩ nĩ member number 1 kaba ngwĩre ũguo icio nĩ ngari yatũ koguo niĩ nĩ member number 1 na ndĩraririkana twĩ kũrĩa rĩrĩ twĩ harĩa tũnyuire maguta rĩ
ndio no ugire atiriri no na bata mugura bara-ini no ugire uguo ni we ugire uguo ai muno mungeni monita maundu maria njaragia ri ni makio na pi ni tukuwi ugire atiriri ino na bata mugura na nikio nguaga secretary tunda muri mundu maria njaragia hana munabii akandika mamwe ru no ndiganirwo tawi no kwa kiandika macio te faru ni atuka munabii good riko gweri na still oguori oyo toima naguo muthenya wa umuthi gutire mundu ukurairio niguo tuguka kwaria imagine gutire mundu ukuini deposit kindu ta kiu 2 hours ago muhunjia nake oke ahunjia okio ona kiugo kio muthi ni ndakiguira ona idikuwi that is it ona orathi ucio wa kugirio maithori atire ni itura ria kugirio maithori waumira haha koguo riuma guku na mitheko hallelujah ucio ni orathi hihi ngai aroi ni wa umuthi na ni wa kundu guku wow koguo tugukaribisha kundu guku wa mbere ni highway ni anwega tumwire twiku yes twiku ndwetagwo Kajiado handu hetagwo atia mashuru Kajiado yes na twira mine yes na hari mundu wakite mucii muthaka muno haha very nice house haha uguo na ngwiciria kindu giothe ki highway na na kwenda riri nyambe ndimahe geography no kwa nyotho ni tuthiete andu maba kwa geography ya haria kuria mari mukero civu wa kuu no sabu civu nyumba 10 riu ri twi thiini wa itura ria Kajiado kana ria makiro muritu maru ta Kajiado Kajiado county na ni guturora Kajiado county ni namba cigana na nigetha andu mamenye Kajiado ri Kajiado iriku nigetha mundu ungikora giciria na ngwire wata kwa si maundu mamwe cia ma kawaida atero tho mo Kajiado kuria ri kwa mundu ungire Kajiado akwire Kajiado akwire iri county-ini ya Turkana county number 34 na rio Kenya county number 34 na county number 34 iri na county number 1 yo dojo county number 1 no county number 47 number 47 yes county number 34 iri na county number 47 bugana bantu ri no metona rifta yonene ona uria waciheire namba ri aroraga ki arutetie kianda abatite koguo ri Kajiado county iriganetie na county ya Nairobi niko ndero rore kaundu kau uguo ati Kajiado county inyitete na county ya Nairobi na niwe gatwire andu aya gitengera Kajiado Isaju ere Kajiado isinya ere Kajiado Kajiado ere Kajiado ona rogai ere Kajiado ona na maga ere Kajiado gongu ere Kajiado getheria ere Kajiado bas ona party ya Konza City ere Kajiado by the way yes Nikana mundu anyite riri Kajiado is a big county Kajiado is a county iturutane ongiguire Kajiado cia iri kundu kuraihu yes no rikane hindi ria kwa na kavio nyundu wa covid na haria rugongo niho hekirirwo road block ere haria gwatuika hau niho Nairobi metropolitan ya kinya nigwa riu mundu akigira Kajiado ri uracoka mwena wa Rongai kana ugacoka Mombasa road ukanyita inaitwa expressway ukaigira haria uguo gitengera ukaigira thini wa Kajiado county guko tore gwetagwo Mashuru na utana kinya haria Kajiado ri town ri uraigira na highway no ikurukite ha mbere itu igathie kumira babarere ngicokete gathi mwena wa Emari na Ruitoktok andu angai hindi umona gatukirete uguo ri turario maundu-ini ni undu wa project ino tondu twamwirire undu umwe kwendia migunda ta kwendia kindu kiria kiagirire ni tumwete tungiamba kugura kindu tungiamba kugura taru ni already rakora ni member number 1 guku ngedumire na Shiko FM ni kwenda namba ya kuruta sadaka after kihunjio sorry muhe hau mundu gwitwo Shiko FM thina na mbere haya kundu guku ri ndauga ni member number 1 gutongoria thini wa project ino ya Atlanta Highway Gardens na riu baruthire ni kimeteire kumenya atiriri beire ni bia cigana na nyoke ndumere atiriri he kabisa maroni ndamatumira ngimeteire igongona rio muthi marauga atiriri kai murambirie kwendia bungalows amwe marona tari bungalows amwe makora tari mansionettes kwi marona tari flats kono mundu we muonere wake uguo ngwenda kumera undu umwe giki ni kioneki kiria githini wa project ino na hede tugukorwo tugitumira mundu map tugutumira mundu map igiri map ya
project yo ĩgaĩtwo Buroti na mapu ya manyũmba macio mũrona makĩtwo thĩinĩ wa Buroti ĩno nĩgetha akorwo nĩ Buroti number 10 ũkona nyũmba yaku na ngari yaku ũrĩa ũrĩpakagĩra kĩoneki tondũ ũngĩaga kĩoneki ndũngĩhota gũthiĩ na mbere wewe wĩ America rĩ wĩkũ tondũ wĩna kĩoneki atĩ nĩ wathiĩte kũu na nyũkona mawega na nyũgacoka university kwanyu mũciĩ mawega makorwo me mega makĩria kĩoneki gĩkĩo gĩtũtũragia yes rĩu koguo rĩ nĩ njũĩ andũ mareciria rĩu gũkũ nĩ kĩndũ mirioni 3 ũguo na ti ũru tondũ ndeciria mirioni 3 ona ũcio watũma deposit nĩ aramakia tondũ rĩrĩ tũtigũkũgwetete nginya bei nĩ arĩa maretanire rĩrĩ nĩtũikarĩre mũno tũtiragwetania atĩa rĩu makenda kũmenya nĩkĩ tũrenda yes rĩu rĩ ndona Liz Gathogo hii shamba iko wapi please I'm interested rĩu rĩ tumere bei nĩ tumere bei na kanyo kĩmera bei mũhunjia ndĩitũra rĩa thayũ no no rĩa no mĩara no ũkire ũguo gĩatirĩrĩ mirioni 3 ũguo mũhunjia uga tũtikũrogana na ũguo uga ithuĩ hau ndũngĩtamuka tuge ũguo no tondũ tũtikwenda ũtamuka tondũ watamuka nyũkũ wahota kũmahinyĩrĩria rĩ ikara ũguo na thayũ ũcio yes rĩu rĩ gũkũ barothi rĩ gũkũ nĩ tũkwendia mirioni 1 na ngiri 800 ũkuona atĩa mirioni 1 ngiri 800 na ngiri 800 ti raithi ĩno rami haha ĩno rami haha no mĩakwĩra ndũru ngoro ciao cirahũra ũguo rĩu makarigwo atĩrĩrĩ na nĩguo matũretereire marĩ kaĩ mwendia goro nginya gũkĩra Konza na nĩguo maretereire mararigwo atĩrĩrĩ karĩ kĩ rĩngĩ no mũkorwo mũramagwetera na cia Vietnam magwetera cia Vietnam cia Vietnam tũngĩtũrĩ kũgweta gũkũ tũngĩgweta kĩndũ mirioni rĩrĩ kĩndũ mirioni ta 40 cia Vietnam nĩcio tũngĩgweta gũkũ yes ona ti vote angĩkorwo 1.2 billion nĩ ngiri 800 cia Kenya rĩ atek 1.2 billion 1.2 billion nĩ ngiri 800 cia Kenya na ngiri 800 cia Kenya wathi Vietnam wĩna 1.2 billion namya kwa ndakĩrĩ millionaire ona kaba kũrĩa Kuala Lumpur kũu nĩ kũndũ kwega mũno Kuala Lumpur rĩu rĩ andũ magiĩkire nĩ bei mararigwo atĩrĩrĩ kaĩ wathiĩ nĩguo maretereire kaĩ wathiĩ atĩa aya tũmori mũkorwo tũmwenderia atĩa mũkwenda mwenderio mbia cigana na iria mũkuga rĩ na mũririkane nĩ mũgũnda ũhutĩtie highway yes na harĩ bei ũngiuga tuga tũtigũkwenderia we harĩ bei ũngiuga tuone tarĩ kũhunjuma nĩ hujuma tũrona tarĩ gacĩra ke haha exactly highway ya ĩno nĩ highway rami mũkorwo tũmwenderia atĩa atĩtagwo public opinion by the way ngwĩre public opinion public participation atĩ thogora ũcio tithuĩ twatuire nĩ inyuĩ mwatuire yes na tondũ ndĩramona gũkũ ũguo rĩ Jane Jaja rĩ nĩ matwĩre na Jane Women na Ruth Wangari Jane Women atwĩre kũ arĩ okuo na Mary Njeri na Priscilla Muthoni rĩ na Regina David rĩu tũrĩ thĩinĩ wa public aigue atĩ Elizabeth na Lilian nĩgetha moima kũ tũgĩtarĩria ĩkũ tũgũtarĩria mũgũnda ũyũ nĩ ndĩmokĩra kana komine macereirwo nĩ ndĩmokĩra twakiuma gũtarĩria nĩgetha tũingĩre mbei marakomine macereirwo rĩu nĩ ndĩmokĩra nĩgetha gwakiumwo haha mũtingĩmatheka tondũ mũratukanagĩrwo me Vietnam no ĩkorwo niĩ ndĩretagia grab na ĩgoka na ndiarĩ na raini ya kũu ndũnjĩtigĩre ĩma niĩ ngĩnginya na app ya grab thimũ-inĩ na ndĩretagia na namba ya Kenya na ĩgoka ani Njeri ĩgatwendia 1.1 million haya tũkwa mathogora matano mathogora matano haya 1.1 rĩa mbere the Konza Plains Academy 1.1 nĩ rita rĩa mbere nĩguo haya tũhe ithogora nĩgetha rĩrĩ tũmũhe bei tuone bei ya tũkwendia matano yes twaiga mũgũnda wĩ handũ hetagwo Mashuru Kajiado yes that is past Isinya kũhutia rami tũhutĩtie rami mũgũnda wothe ũkomete na rami wothe ũguo yes good 1.1 million
haya umwega 1.1 billion no ucio ngiturenda mathogora matano ni undu wa public participation oh Kajiado at how far is it from main road? ucio ngano wokira thaa ici we acia ngamatigokiria tamundu monira kamera nĩegũmĩona twi hau kirori kiagera hau nĩho tũrĩ twi hau kirori kiagera ngũcia anja yake nĩ yacoka. How big are the plots? 50 by 100 haya mathogora nĩ tũgũcitũheirwo maingĩ Shani William Muga between 150 to 200,000 Jacqueline Njiro FM magana matano anu Wairimũ magana mũgwanja Jacqueline Njiro ga 250 Jacqueline be serious highway-inĩ aga tũtikwenderia ũyũ we tũtigũkwenderia penina mwanĩkie ga milioni ĩmwe Community TV 1.2 million nĩ mũroka wega LW ga 1.5 nogi macio mathogora maiganu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ inyuothe nĩ mũĩ koguo andũ aya nĩ moĩ by the way ona tũtakũmahe thogora rĩ nĩ moĩ thogora wa mũgũnda ũhutĩtie arĩmi ũkoragwo rĩ mbia cigana na rĩu ithuĩ rĩ tondũ majority ithuĩ no tũthiĩ na majority mauga mbia cigana kuma 1 million 1.2 itugo majority mauga rĩu mũhunjia rĩ ithuĩ tũgũkiuga atĩa na tumaga na public participation na public opinion no rĩu rĩ nĩ tũrega kũgiria andũ maithori rĩ na ririkane andũ aya nĩ mararĩra maroka kũgirĩrĩria maithori gũkũ koguo hende tongĩaria ũmarĩrie makĩria wakinya gũkũ ũhurwo maithori ũikare thĩ ũrĩe na ũnyue na ũkene koguo ũmarore tondũ aya nĩ andũ mararĩra rĩu rĩ niĩ no ngĩmorie kĩũria andũ a magana kenda guoko igũrũ twambĩrĩrie na hau ũguo tũmateithie rĩu andũ a magana kenda ũririkane wĩna jaketi haya sawa tũtigana na ũhoro ũcio nĩigua harĩa heho ĩringaga ũgetetera indirectly nyĩra ĩhutire mũgongo rĩu rĩ ĩno ti auction tondũ kũrĩa mbere gena tũguo koguo rĩ barothi niĩ ndĩreciria atĩrĩ barothi tondũ andũ aya nĩ aitũ no andũ aya no arĩ aitũ kaĩ Jacqueline ararĩra Jacqueline nĩkĩ ndio maana nimesema 250 250 atanaria no tũkũrĩrĩria Ekedia huo tondũ kwa mũndũ ngĩweria mũndũ gĩatirĩrĩ ndũkaririe pale huko haya barothi rĩ mũgũnda ũyũ rĩ tũtikũmeria thogora igũrũ mũno tondũ andũ aya nĩ aitũ na ngwĩraga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ nĩ kũhe andũ ũtungata ũrĩa mwega ti mbeca na mbeca itiheaga mũndũ gĩkeno aca mbeca itiheaga mũndũ gĩkeno no mena nĩ ngari ya nyanya gĩkeno rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa wona andũ arĩa angĩ marakena nĩ ũndũ wa ũrĩa ũreka kĩu nĩgĩo gĩkeno mbeca itingĩkũhe gĩkeno nyaingĩ mũno mena mbeca nyingĩ akaunti-inĩ ciao matirĩ na gĩkeno no hĩndĩ ũreka kaũndũ ũkamenya he ngoro ya mũndũ ahutia mũthenya ũcio rĩ mũndũ ainũkaga e mũkenu rĩu rĩ ndigũtira ngĩthiĩ maũndũ-inĩ maingĩ reke ndĩmahe mbei na mbei ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũtikũmahe na ngiri milioni ĩmwe magana kenda tũtikũmahe na manana tũtikũmahe na magana mũgwanja tũkũmahe na ngiri magana matandatũ ma mĩrongo mũgwanja 670,000 per plot na plot ĩmwe ya 50 by 100 na mũgũnda ũhutĩtie rami bas habari ndio hiyo 670,000 plot ni cia 50 by 100 in size ciena title na title inclusive leo ukaona title tukuwa na title inclusive na title inclusive ciena title na ni title inclusive ni kuga ati ndugetio mbeca cia go transfer title ati hiyo ni gapi pesa ya Kenya turario horo wa mbeca cia Kenya oya rĩa Vietnam lini aligatho kwenda bara oya rĩa Vietnam igwe nĩ andũ giaga oya rĩa Vietnam turario horo wa Kenya ni money 670,000 kemere na dola tũngĩthiĩ kwemo na Vietnam rĩ turario horo wa if you divide by 150 nĩ ũkuona nĩ dola cigana enia tũtigwe nĩ mũndũ tũgwĩkĩra mathabu enia tĩri ũyũ ũrĩ ũgwĩtwo atĩa tũũ nĩ gũtukire no itiro red soil ũyũ this is red soil tĩri wa kũrĩma na mũgũnda ũyũ wothe budget ĩno yothe rĩ nĩ njirigĩre yothe na ĩna gate wona tũuma haha twahinga
Nobody can enter here. Actually tĩri ũyũ nĩ mũtukanu. Ndonire nĩ red na sad. Nĩ sad kan. Tondũ he handũ hena kĩrĩa harĩa. Ĩtagwo ndũ. Nĩwe gathia gũitwo bara gĩtagwo atĩa? Kamaramu. Nĩ mũtukanu red soil na maramu. Na rĩu rĩ, reke ndĩmere na mĩhehu. Rĩu tũtingĩmenya nũ wakĩte nyũmba ĩrĩa harĩa mũkĩra ũrĩa harĩa ũguo jirani witũ. Naguo na thutha witũ rĩ, haha ũguo thutha witũ rĩ, nĩndakwĩrĩte nĩ ndagũkunyire ngakwĩra nĩ ya ene. Na rĩu nĩmakinyĩte ground. Na ndĩrona maũndũ mathiĩ na mbere na wambĩte kũhetũkia na ngari. Nĩngwetie gwĩciria kana nĩ harĩa mbere hau nĩ harenjwo maĩ hau ũguo nĩ after. Tondũ Ngai atũheaga maneighbors ega na atongu. Ngai atũheaga maneighbors ega na atongu. Na andũ mena biacara thĩinĩ wao. Nĩ gũtikĩrũ kĩruta kũrigania na neighbor mũthĩni. Ona higo ciothe ndĩra complainaga. But you see, you cannot choose your neighbor. You can choose your friend. No ithuĩ tũthuragĩrwo nĩ Ngai. Ithuĩ nĩ Ngai tũthuragĩra. Rĩu Ngai agĩkorwo atwĩkĩte maũndũ mega. Koguo after ndagĩka ĩno barũthi rĩ. Ati nĩ ndora ngiri 4,500 ma 12. Thengi nĩ ũndũ wa gũtwĩkĩra mathomo macio. Tũtiragĩrwo kĩranogia hakiri. Haraka. Koguo twarie ũhoro wa ngiri 600 ma 70. Uka inbox wetie mafu na namba 0798 008 008 0798 008 008 ni namba yakwa kana 07 20203721 wigire gaburoti haha Kajiado handu hetagwo Mashuru na ni past Isinya tauni ire haha hakuhita wote etagwo Imororo. Yes. Good.